Thutha wa gavana wa Kirinyaga Anne Mũmbi wa igũrũ gũtongio regani ndereti ya watho wa kahua iria iratabarĩrwo bunge-inĩ ya icirĩro nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria, rĩu ngucanio ici nĩ ciehereirie makĩria amu nakĩo kĩũngano gĩa Thothaiti cia kahua gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo nacu rĩu nĩkĩrũmĩte kĩni gũtigĩrĩra watho ũyũ ndũnahĩtũka. Wale watu wako katikati ya mkulima na pesa, hiyo kama ingerekebishwa ingekuwa bora. Kahawa ikikaangwa yote hakutakuwa na mahali pa kuuza, kwa sababu wanunuzi wa kahawa wananunua kahawa wachikaangie wenyewe kulingana na vile wanataka. Muikarĩri wa kĩũngano gĩkĩ Kosgei Joseph augĩte gwa kahinda-inĩ gaka kĩrĩa gĩbatiĩ nĩ gwĩkĩrĩrwo makĩria nĩ kũnyihanyihia ngarama ya ũrĩmi wa kahua ithenya-inĩ rĩa gwĩkĩrĩra mũkana tu wendia wa kahua gatarĩ gakonyore nja ya bũrũri. This is first the local consumption marketing strategy put in place, whereby we find that like Ethiopia, Kenyan coffee is being consumed more locally in Kenya, and then the remainder can be exported. We are saying the approach by His Excellency the President to jump-start the coffee industry was in very good faith. We are almost 3 years down the line. Atongoria ningĩ nĩ maugĩte nĩ gũbatiĩ nĩ gũkorwo na mũtaratara mwandũku ũrĩa ũgũkorwo ũgĩkuruhania mawoni ma arĩmi na nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi nĩ makorwo makĩgunĩka. Pia tunaunga mkono tax force report implementation committee ambayo inaongozwa na Professor Kea, kwa sababu mpaka wakati huu wametekeleza modernization ya Nairobi Coffee Exchange. Ndereti ĩno ya watho ĩrĩa ĩrĩ mbere ya bunge ĩrongoreirie gwĩka mogaruruku gacunjĩ ka 40 ka watho wa mĩmera wa 2013 na nĩguo kũgathĩkĩra ministry ya ũrĩmi ya gĩbũrũri hamwe na thirikari cia matũra watho ũrĩa ũrĩtigagĩrĩra kahua gothe gakiuma gũkũ bũrũri-inĩ karĩendagio gegathĩe na gakahũrwo mũhũri wa kuonania gathondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ. Mũigai wa Gathũngũ, Kameme TV, Wonjoria.